tafarira nireke twaranirie page itu ya Facebook nireke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau aranirie na ithui iguru ria ndereti ire tuma nayo muthenya wa muthi tukwaragiria uhoro wa impact ya social media kuri ciana citu adolescents na teenagers nigetha tumenye ka ni hari mogwati na mogwati mauri tukuhota atia kudeal na mogwati mau nigetha tuthare ciana citu rekei tutirihe ndereti to ya muthenya wa muthi nyambiririe nawe Father Duati woni wa muthia iguru ria ndereti itu thini wa ndereti itu ntwaria maundu macio maingi megie impact ya social media na ni concluding remarks ciakwa cingikorwo ati andu ni mamenye wira wao especially kuri aciari manyite ciana ciao na njira iria yagirire matige kumakodem matige kumakoma no mama guide na matumtuike arata ao nigetha mahote guthie hamwe gukinyukia hamwe mari hamwe makimenyaga kumaririkania na kumera matekuhitha tondu thikũ ici social media iratuma mundu amenye maundu o hindi ĩyo mahanika na maundu maria twahithagwo ta ciana riu tutingihithaka tondu twina social media mamenye kwaraniria ku guide ciana ciao na kuinvolve andu aria mari na positive mind thini wa ureri wa ciana ciao nigetha cihote kurerekana njira iria yagirire ona andu ethi makiririkanagia uigiririki wao wa kumenya tio moe maundu mothe matuike andu mangituika tamed na njira imwe kana iria ingi nigetha matigathi overboard mathukio turo wao ngirikia ni gwenda kuga hari undu umwe itetikanagia na andu amwe gwitwo Gen Z thini wa use ya social media na maundu maria mangi ni moigaga I have nothing to lose dina kindu ngute uturo wa mundu ni kindu kia bata muno na mundu agirire ni kumenya ati arata ni ugute na uturo waku ni ugute na mundu akenyitaga na njira iria yagirire nigetha akadi value thini wa uturo wake. Thank you muno agenere twina thini wa studio mundu na woni wake wa muthia gadaga kuria tarani tukiuria na tukiuragi vitu ta ciari vitu ta beu ndivi na tukihitaga ciana citu kiuria kidikekane ni nyonete tonu wega tuivie no ria mahinda marathi horo wa bururi witu ton trakinya handu na atongoria turi ona ibue ni tukaigwa ri ni mavira na makeria njano Joria tarani tu hau kinyanita hauri vitu ta ciana turanyita vitu ta beu ndivi ni tukirorai na kwa hiyo no guvira na kwa gwakirorukio na tukenda ko ita ciana ni marona ma TV ni marathi ku Facebook ise makona kuna kwa tarani tutungika atia tuthie na mbere tutirihe ndereti itu thank you muno Njeri ni woni wakwa ni uhoro wa kuregulate social media kuri ciana ungiukanira na idea iria yari na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni endete kurehe technology mathomo-ini na ndikuihoka tablet iria areheire ciana ni cingihotire ku access some other apps iria cingimarehera mathina koguo eta muciari riria urathie kugurira mwana waku tablet iyo ya guthoma ukone ya guthoma gura tablet ya guthoma na tablet icio cia guthoma I believe stingihota ku access social media ingi ona ingira Facebook ikoranaga na pages iria ciramurehera maundu ma mathomo aikorwo ni akuingira okunoko ni TikTok information iria arafidwo nayo ni uhoro wa mathomo yo ni ngikorwo ya idea yakwa and no tuone ikoragwo i practical nginya bururi-ini ta wa China. Yes, thank you. Thank you muno. Dr. Njiro tuhigire ndereti itu tukirekereria one of the social media websites Facebook kwe status ciao maugaga what is on your mind and practically uguo niguo social media irutaga wira ku manipulate psychology ya andu meciria ma andu na ni twese out there kinya elections they are manipulated ukauga US election is ya manipulated no ndo messages iria andu mara tumirwa and it is very pervasive, it is very prevalent koguo ta ciari na ta society ni twagirwo tukorwo tukimenya ati our future whether we want it or not, whether we hide in a hole or not, no anginya gukorwo na influence ya social media ni twarirwa uvoro wa the legal side defamation wogu wa mention and the legal implication lakini nyeta ndagitari au comment about the mental health effects
social media ino ina effect iriko thiini wa meciria mandu na ne tuyoni thibitarĩ na niĩ mwenyewe ta ndagĩtarĩ nĩ mwonu nondu wa this continued use mundu agakorwa kirauko waramuka ni thimo muthenya mugima no athimo mathaa monthe no abaria thimo ri there is that over exposure kinyo kithiriria ina effect metho na kinya meciria ma mundu nondu wa maundu maria mundu araroria thimo ri icio and then messages iria mundu arona in technology maugaga garbage in garbage out kiria mundu araroria kiria mundu aregua it influences the thinking. So what should someone focus on? Tuthomithie ciana, read good things. Neta mbuku, there are good books and there are bad books. On the internet you will find pornography, just like you will find pornographic books. But akorwa mundu riu ni muthomi ni tukuthomithia ciana, what do you access? Not those web pornographic website, not those cyberbullying website, just kuthomithia ciana marorie maundu maria magiririte, movies iria ciagiririte, reels, TikTok iria ciagiririte. And you know it is possible ni undu ukuvotekeka kuthomithia ciana to access the good things. Then for the youths, use it for good. There are many youths who are making money. They are generating a lot of revenues by posting good content. And then finally, kiria mundu post on the internet, it sticks there. The internet never forgets. Kogo mundu post bad things, they will follow that person. And we have nanditu esikinyando madhietaga interview ukethiriria mundu because of the things they posted on their YouTube, Twitter. The interviewers they already have that image of the funny things someone was doing. So the internet never forgets. So to protect the children, like now and youth, to protect themselves, be very cautious what someone is seeing and what someone is posting. Thengio muno Dr. Njiro, Father Ndwati na agenera tumana uthini wa studio ni ndwa gwitikira kunyitana na ithuĩ nigetha tugĩe na ndereti tu ya muthenya wa umuthi na nikio yagema uguo yagema na nginyagia hingo ĩngĩ ni hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera no nĩ ngũririkania aciari mũririkane kuhe ciana storybooks niĩ ta nĩ hũthĩraga mũno storybooks na nĩ nyonete ũhoro ũcio ũgĩcenjia na kana ona kumwethera courses ta rĩu moe TikTok, Facebook na kĩ no matiũĩ atĩ o thĩinĩ wa thimũ icio kana thĩinĩ wa computer icio rĩ nĩ kũrĩ YouTube videos cia kuonania mwarimũ agĩthomithia mathabu koguo reke ingĩre YouTube athome mathabu wako nigetha amenye atĩ social media thimũ ĩno ĩrĩ na uses ingĩ no mũno kuma encourage kũgĩa na library mũciĩ nigetha akamenya gũthoma nigetha atige gũikara gadget-inĩ all the time. Kinyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie.